Rĩrĩ kambĩni ya thikũ 16 ya gũkũmithia haro cia kĩmũciĩ na haro cia arĩa marĩ thiriti-inĩ cia wendo irathiĩ na mbere guothe thĩ yothe. Rũhonge rwa ũcirithania bũrũri-inĩ rugĩte nĩ rwĩhotorete kũgacĩrithia motungata ma gũkinyanĩria kĩhoto. We are determined to ensure that survivors of gender-based violence can rely on the justice system. Mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyĩria kĩhoto kũrĩ arĩa matũngagio haro cia kĩmũciĩ nĩ mĩtaratara mĩingĩ magoti-inĩ na macira kuoya ihinda iraya, thĩna ũrĩa rũhonge rwa ũcirithania rũgeretie kũrora na njĩra ya kwahũra magoti 12 ma gũtangĩkĩra macira maya. For example, in Nairobi, we have such sexual gender-based violence courts in Makadara and Kibera. Na hizi mahakama zinasaidia sana mtu ambaye amedhulumiwa dhuluma ya kijinsia akienda hapo, kesi yake inaenda kwa haraka. Oho ikundi citiganĩte cia ihoto cia mũingĩ cirenda thirikari ĩgacĩrithie motungata ma ũthaitĩri wa meciria kũrĩ arĩa magereire haro-inĩ ici. O hau nĩ tũrenda thirikari ĩmenye mũno mũno, thirikari ya county ĩmenye atĩ services iria survivors marabatara thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, kwaria ma, ti services iria maraheo hau. Wa mbere nĩ wagi wa ndawa, wa kerĩ accessibility, wa gatatũ kwĩna shortage ya psychiatrist and also counselors. Ikundi ici ciugĩte ona gũtuĩka kũrĩ na mawatho marĩa mahetũkĩtio gũtereba motungata kũrĩ arĩa matũngĩtio haro cia kĩmũciĩ, ti kaingĩ mawatho maya marũmagĩrĩrwo. Sheria ni mzuri, lakini hizo sheria haziwezi kuwa na manufaa yoyote kama hazijafanywa implementation. Because unapata hizi cases zinakaa kotini sana, inakaa si mwaka moja, si miaka 2, si miaka 3, zaidi hata miaka 5, ndio ule mdhulumiwa aweze kupata nini, justice. Institution nyingĩ cia thirikari nĩ ũkoraga gũtirĩ ũhoro wa privacy. Rĩmwe ũkoraga rĩrĩa ũrathiĩ kwĩyaria, ũgakorwo kwĩna distraction nyingĩ hau gatagatĩ-inĩ, ũgakora hatirĩ rumu ĩrĩa ũngĩkorwo wĩigĩtwo wĩ wiki ũhote kwĩyaria na mũndũ ũrĩa ũrahe mathĩna maya. Ũgakora onake ndareyũkia maũndũ maya tarĩ ũndũ serious, arona tu ta ũndũ wa kawaida. Riboti ya ndari na ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka wa 2022 yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 34% kĩa atumia na airĩtu nĩ manyamarĩtio na njĩra citiganĩte, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 13% manyamarĩtio na njĩra ya kũnyitwo kĩa hinya. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. In this process, and I will ask my good